na utawacha bibi na watoto. Utavunjika mguu, utatuita harambe ya kuweka chuma. That is the truth. You cannot drink and ride. See watoto wakiisha, where is the future of our region? We are almost losing an entire generation. And I think it was by design. Nafikiri kuna watu walikuwa wamepanga kumaliza population ya Mount Kenya kwa kuleta ile pombe baya na kuuza hapo bila kuuliza mtu ndio watoto wetu wote waishe. That fight is unstoppable and there is no compromise. And that one, Mimi, I am not about it. Mudulotako hurara rajo hii ketumano. Ketumano. I have told the police that border riders are not criminals, they are businessmen. Hata kama biashara yao ni kidogo, ni wafanyi biashara. Waheshimike na wasihangaishwe, wasisumbuliwe. Lakini pia tufuate sheria. Let us follow the traffic laws. Number 2, let us not allow border riders to be infiltrated by criminal gangs. Because wakora wakijificha kwenu, wanakuja kuibia watu, wanakuja kuvuja manyumba ya watu, wanachukua vibeti za akina mama. Saa ile wanatafutwa, wengine ambaye hawahusiki watalaumiwa. You must be your own policeman among yourselves. You must, this group here, the trainer of trainers. Lazima mjuane, you know who is who, and you don't allow criminal elements within your industry, within your enterprise. Na tukira thini wa county ya Nyandarua tumurike rugano rungi haha kuria mathiko ma njamba ya Mau Brigadier John Kifuko na uria urakire muharine wa mbere muno gukorwa akikurikana ta njamba iria ciarwirire wiyathi. Riu ndirona mathiko make ni magakorwo makihanika muthenya wa Juma tariki 25 thini wa mweri uturi wa kanana muthenya wa Saturday gwake muciĩ mwena wa Ngorika thini wa county ya Nyandarua. Na muthenya ucio amuritwo thutha wa thirikari ya matora kuma county ya Nyandarua ro hamwe na thirikari nene gukorwo makiguithaniria oro gukorwo makiriha biro yake iria ni ya muigana wa ciringi milioni 8.4 o county ikiriha nuthu yacio na thirikari nene gukiriha nuthu yayo. No horo uyu uheanitwo ni governor Badilisha Kiarie kuma county ya Nyandarua uria rakorirwo gicera muciĩ thini wa njamba ino kana muciĩ wa njamba uyu kuria aragikaraga. Na ndirakiona aria marakuruhania mathiko maya makiugite ni undu makoretwo magiteithĩrĩria hakinya ni kuriha biru ino. Reke twamukire ripoti ino. Leo tumefika hapa nyumbani kwake kwanza kuomboleza na familia na kuwapea rambirambi zetu na pia kuwasilisha rambirambi za naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua ambaye amekuwa karibu sana na familia hii. Kulingana na yale tumesikia na yale tumeona ni kwamba watu ya area hii wamekubali kwamba tumewachwa na mzee na wamejitokeza, wako hapa wanashirikiana na familia katika hali ya kupanga vile siku ya Ijumaa ambayo tunatarajia ndio siku ya mazishi ya mzee hapa nyumbani kwake. Itakuwa serikali ya Nyandarua na pia serikali kuu tuko na mazungumzo ya kuona vile tutaweza kutafuta fedha za kulipa hospital bill. Na bado pia hata kama serikali itasimamia bill, serikali ya county ikisimamia bill nusu, national government isimamia bill nyingine, bado kutakuwa tu na mambo mingi. So wale ambao wote wamechaguliwa na pia wale viongozi wengine pia ningewauliza waweze kufika ili boma ndio tuweze kushirikiana kwa jambo moja ama lingine. Wamekuja kuwaboresha na sisi na kututuliza roho na kutuhakikishia kwamba wako na sisi kuanzia sasa mpaka siku ya kuweka mzee pahali pake pa kupumzika.
Tugithii na mbere na Gikunjuro kia mohoro ni atiritana ria gutungata andu akuru nirikitio kuri muingi hindi ya igongona ria gukungwira miaka 100 ria Jackie Ndorogo uria ni wa kuma kuria kaunti ya Nyandarua itura-ini ria Ikinu na kuria mbeu njethi thiini wa igongona riri meritwo gukorwo makihimbiria na njira nene unduire oro hamwe na kurumbuiranagia na andu akuru na nigetha miturire yao ikorwo igikigacira. Oho aciari ni moritio mabundithie ciana ciao mitugo miega oro hamwe na gwaka mithingi mirumu thiini wa miciarire yao na nigetha magateithika na kugunika ukuru-ini wao. Leo mimi nabubujika sana, niko na furaha kwa hii sherehe ya kusherehekea miaka 100 ya dadi wetu, na hii ni ishara ya baraka za Mungu na vile hii familia imebarikiwa na Mungu kuwa na msasi wao kwa hiyo miaka 100. Kwa hivyo hiyo ndio jambo ilinifanya nitoke huko Kikuyu nikuja kilomita hizi zote, sababu ni sherehe muhimu sana ya kusherehekea a whole generation of 100 years. Leo tuko na furaha kubwa tukisherehekea miaka 100 ya baba wetu Jackie Ndorogo. Kufikisha miaka 100 ni jambo la kwanza ni kula vizuri, kula balanced diet, kufanya mazoezi. Unaweza fanya mazoezi kama ni exercises za sports ama kufanya kazi manu na taking care of yourself. Ujiangalie sana, na kama vile dadi yetu amesema, ukimcha Mungu usichanganye na mambo mengi ya anasa ya ulimwengu, utaishi miaka mingi kwa hakika. Kusihi watoto wote na niwaambia kwamba hakuna baraka muhimu kama kuangalia mzazi wako, especially wakati yeye ni mkonge, sababu akienda bila wewe kumwangalia utaashwa na hiyo hamu ya kusema ya kwamba kama ningejua. Lakini ni muhimu sana jamii yote iwe ina hiyo wakati ya kuchukua kuangalia wazazi wao vizuri, kama vile hata wao waliangaliwa wakiwa watoto wadogo. Si Mungu awasaidie ili mlee wazazi wenu ili mbariki. Na tugithie na mbere na Gikunjuro kia mohoro ni ati aikaria na nyuki na ange aingi ni makenete ni urigitani wa matu uria ukoretwo ugithie na mbere thibitari-ini wa Nanyuki na ni mbere ya thibitari uyu wa kana thibitari-ini wa Nanyuki Teaching and Referral Hospital. Tabarĩra ĩno ĩgĩkorwo ĩgĩtwarithio na mbere nĩ gĩkundi gĩtarĩ kĩa thirikari na nĩkĩo kĩoĩkaine ta operation ya project. Gĩkundi gĩkĩ gĩtigĩrĩire kĩrongoreirie kana kĩrongoreirie gũtigĩrĩra nĩ kĩarigita andũ arĩa othe makoretwo na mathĩna ma matu kuma thĩinĩ wa kaunti ya Nanyuki hatakĩrĩ na marĩhi, na andũ matanyihĩire 40 nĩo makoretwo makĩgunĩka kumana na urigitani ũyũ, na gĩkeno kĩao kĩrĩ igũrũ na nĩ magĩthiĩte na mbere na gũtarĩria ũrĩa magunĩkĩte ona gũteithĩka nĩ ũndũ wa tabarĩra ĩno. Tumeweza kusaidia wagonjwa. Hii matibabu ya masikio vile tunajua ya masikio imekuwa iko sana kwa community, na kwa hivyo vile tumeshikana na hawa madaktari, kitu ya kwanza kujua ni kwamba equipment ambazo zingine tumetumia haziko kwa hiyo hospitali, na kwa hivyo tunashukuru sana Operation Airdrop kwa kushikana na sisi kuweza kuendeleza hii matibabu. Lakini nilitibiwa hiyo sikio ilikuwa hiyo iko na shimo, na kuanzia saa hiyo sisikii uchungu kwa sababu wajua ilikuwa imeganda, na nilitoka huko nilikaa masaa mengi, kutoka huko kama saa 1:30 kuja nikalala. Hata wakati huu sasa asubuhi ndio nimekuja nimefunguliwa nikapewa dawa ya uchungu, yenyewe sisikii uchungu na nafikiri itaendelea ikipona. Nilikuja hapa tarehe 17. Sasa ndivyo waliona ni hiyo sikio linastahili kutibiwa. Nina uhakika itakuwa nzuri kwa sababu marafiki zangu nawaona wanatibiwa na nakuja wakiwa wanatabasamu. Hata mimi naona nitakuwa hivyo, nitapona. Na riboti iyo niyo tukwamba guikiria tuhurukie ro hanini no niguko gicokereria nigetha tuingire ikereka-ini ria keri ria Gikunjuro kia mohoro. Ni njitagwo Muthoni wa Wambugu, ndugathiore mitambo amudhutha kahinda gatari kuraihu ni nguthie na mbere na gukumenyithia uria guikaire.
nako kaguru karime gatihana kari muhu nake mumagari niyo nagira ndutaga wira wa kwendia hema migeka na ngonia ni wira wa ndiaga na goko na yote ni tutamburaga kio gitu na thabari itu miethera-ini kunyita ugeni guku kwa Muthingi TV nikio nitugicemanagia o kiumia tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri tũrĩ na mwĩhang'ĩri witũ agĩtũtirithia thabarĩ yake kinya hau akinyĩte yandĩkwo nĩ mũthuri wĩho andĩkĩtwo gĩbanda kĩ harĩa rũgongo nĩ o gũkũ ceceni-inĩ ya Muthingi TV na niĩ Mwangi wa Mũrugi. Kuhagira riko na kuihura ni ibataranagia kugĩa na rangi na mũnungo mwega nĩguo ikagucĩrĩria mũcirĩi na nĩkĩo nyũmba ya Mũgĩkũyũ ndĩagaga itaha rĩa kũgagũra mũgeni. Tabarĩra-inĩ ya itaha rĩa maitũ tũgũtaraga njĩra ya kũruga irio ngũrani na onawe ũgakenerera ũrugi waku. Nyitanagĩra na Njeri wa Nyakĩo o kiumia thaa kenda cia hwaĩ-inĩ tũkĩrunga thiri cia ũrugi gũkũ kwa Muthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. na ngũnyitio goni oro rĩngĩ na nĩgetha tũthiĩ na mbere na gĩkũnjĩro kĩa mĩaraho. Karibu, niĩ njĩtagwo Muthoni wa Wambugu, na nĩgetha tũthiĩ na mbere nĩ atĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa thirikari kĩa Forum for African Women Educationists nĩ gĩkoretwo gĩkĩrugũria tabarĩra ya kũhũrana kana nĩ kĩrugũrĩtie tabarĩra ya kũhũrana na wohi wa nda cia tene na gũteithĩrĩria mwana wa mũirĩtu gũkorwo na mbere thĩinĩ wa mathomo na nĩ kũrĩa kaunti ya Garissa. Tabarĩra ĩno ĩkoretwo ĩgĩkuruhania ciana cia thukuru, atwarithia a nduthi, arimũ oro hamwe na atongoria a ndini nĩguo kũrũĩra ihoto cia mwana wa mũirĩtu na makĩria thĩinĩ wa ihiko cia tene. Minister wa gender thĩinĩ wa kaunti ĩno Hawa Abdi nĩ orĩtie ikundi ta ici cituĩke barothi harĩ makĩria kũhũrana na ũhahami wa ciana cia cukuru. So my key concern is awareness raising is a key to spreading the clear message of zero tolerance of all forms of violence against both boys and girls in school. So hii tunaweza fanya aje? Now that you're here and you're given the message, I want you to be ambassadors in your schools, in your villages, from wherever sub-county you're coming from. So I want you to take back the message you're given from this session. I want to implore upon you, all the sub-counties who are here, nyinyi wote ambao mko hapa, tuwe walimu, tuwe wa kusema ukweli. Maana tusipoambiana ukweli, hatutafikishana mahali. Kama msichana atapata mimba, ni mwanaume alileta hiyo mimba, si ndio? Ukiona mabaya inatendeka shuleni ama kwa village yenu, if you stop it because you are ambassador, umesaidia sana, si ndio? So let's be ambassadors. Na rĩu tuingĩre thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga kũrĩa mũtumia ũmwe kuma kaunti ĩno ya Kirinyaga na ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Irene Wanjĩra nĩ amakĩtie andũ aingĩ mũno makĩria nĩ ũndũ wake gũkorwo akĩruta wĩra wa gũkuaga ngonia cihũire mĩcere na makĩria mawĩra maya kaingĩ marĩa makoretwo makĩoneka marutagwo nĩ athuri na nĩgetha kwĩmathĩra ũboco wake. Irene ambĩrĩirie gũkua ngonia cia mũcere thutha wake gũkorwo agĩteanĩria mathomo make kĩrathi kĩa 7 na kũrĩa akuaga makonia kana ngonia makĩria ma 50 na gũkorwo agĩthũkũma ciringi 2,000 oro mũthenya na agĩtarĩria rũgano rwake arauga ti ũndũ mũgeni, rũrũ nĩ rũgano rũmakĩtie andũ aingĩ.
Mwanjira kuma Mathangauta niĩ wĩra ũyũ ndanjirie gũkua mũcere ndĩ na mĩaka 14 na nĩ ngenaga ona ũngĩkorwo no ndathi ngũrĩte koguo ũndũ kĩrĩa gũkua mũcere ngũkua gwa kahinda ciana ciakwa nĩ iriaga nĩ nyuaga na nĩ hotaga kũithomithia ona ũngĩkorwo gũkua mũcere ũguo ti atĩ gwĩ kwega ũguo no nĩ kwĩnyita ndĩnyitagia tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ Kenya nguaga konia ta 60 ũguo kana wĩra rĩrĩa ũtarĩ ngũkua 50 na ngainagia kĩndũ kuma 200 no ti hĩndĩ ciothe tondũ wĩra ũyũ ũthianagia na kwara nĩguo twanĩkaga mũcere kwaga kwara tugakorwo tũtirĩ wĩra. Walipewa hiyo nguvu ya kufanya hiyo kazi. Sometimes wanga tunaanika na yeye mchere magunia tunachukuliana na yeye hiyo kazi na tunaianga akifanya. Na naitwa Gikunjuro, huyu mwanamke tulikuwa tunabeba na yeye maigaini. Sasa wakati vijana walishindwa kubeba magunia, huyu mwanamke ndiye alikuja. Alikuwa ametoka Mathangauta. Yeye ndiye tulikuwa tunatoa na yeye kwa masaba tukipeleka kwa barabara. Hapa tunaheshimu sana. Gũkua mũcere o ũguo tarĩ itherũ arũme matingĩmahoya wĩra makĩhe na mahengĩrĩtia kwamũkĩra wega makĩona manguithia ikonia rĩmwe mone kana nĩ ngũhota rĩu manguithia makĩona wĩra ũyũ nĩ mandamu ũyũ nĩ arahotana na wĩra makiuga nĩ twagĩa mũndũ wa gũtwarithia. Huyu ni mwanamke popa, yeye hata anapaswa kupewa zawadi. Mimi siwezi, sijamaliza kuzaa hii kazi. Unajua kuna majukumu mengine yamekungojea usiku. Hii kazi ni ngumu, si kazi rahisi. Mimi siwezi. Na tugithie na mbere tuingira riu thiini wa kaunti ya Embu kurumirira ng'aragu iria koretwo igithie na mbere na kugumira matura ma wadi ya Kiambere mbere ya muhuro thiini wa kaunti ya Embu. Aikari ya matura riu akamauju ni mathiete na mbere na guikia mateta maoro hamwe na kiriro kiao na guko makoria andu aria makorirwo magithamira mataoni ni kuma matura maya makorwo magicokereria na mucie na kwambika tabarira cia uthi wa na mbere na kwenderona atungatiri kuma kanitha wa ACK St Joseph Kamauju makiria hindi ya igongona ria gucangithia mbeca ni maikitie ritana kuri thirikari na ikauga amateithiririe kumana na ng'aragu iria koretwo ikimagumira na oho makoria ateti metikire gukorwo makirutithia wira kana kurutithania wira na andu aria makorirwo mathura. Leo tulikuwa na mkutano wa kuchanga pesa ya kujenga kanisa letu la St Joseph. Ngamizi moja makikwazo kimoja ni ukame. Sehemu hii ni kafu, ni kame, hakukuwa na mafuno ya kutosha. Chakula kile watu walikusanya ni kitu kama ndengo, doroko, lakini haikuwa kwa wingi. Mahindi haikuwa vizuri, kwa hivyo kuna ukame. Na hata serikali ikifanya mpango yake, kipata msaada kidogo isaidia watu wa area hii ni vizuri. I am a resident of this. I come from here, Kiambere, but I work and live in Nairobi. I came specifically today to support the development of the construction of that church, which I think the residents or the members of this particular church are really working hand towards seeing its completion. My challenge to my brothers and sisters and those who come from this place, this community and are working elsewhere, please remember where you came from. James Kariuki Nyaga ambaye ni mshiriki wa hii kanisa ya St Joseph Kamauju. Changamoto nyingi sana hasa wakati kama huu ambao tunategemea mvua hapa kwetu Kiambere as a whole. Hatukuweza kufuna sana, kwa hiyo karibia muhula wa 3 wanafunzi wakifanya mitihani wasiwe wanaenda nyumbani sana, wengine wanaenda wanakosa kurudi saa 8 sababu ya njaa. Ni vizuri sana. Maji tunajua kuna ukafu wa maji, hatuna maji ya kutosha, hakuna maji mingi, lakini tuomba serikali ifanye jambo ili tuwe na maji.
na rĩu tũingĩre thĩinĩ wa mathako ngũmenyithie ũrĩa na kwĩ haro-inĩ gũkĩhana na mũthaki wa mũbira wa golf kuma kĩrabu kĩa Kiambu Michael Karanga nĩwe ũhotanĩte thĩinĩ wa mĩthako ĩno ithakĩra mũbira ũyũ na ũrĩa na arĩa ningĩ magĩkoragwo marĩ irabu cia andũ arĩa mangiugwo group nĩ andũ matakĩrĩ na ũmenyo mũnene, na Karanga ahotanĩte na point 10 oro hamwe na gũkorwo agĩgĩtongoria Malik Tamur ũrĩa ningĩ nake ũgĩte point 5. Rĩu Karanga atanyĩte gũbunja record ya gĩbũrũri na ĩrĩa tanyĩtwo enyitĩrĩirwo nĩ Copan Tibe. Hii mchezo wa leo ilikuwa tumeweka school, junior na youth, lakini junior hawakuja, youth hawakuja wengi, mpaka schools ndio wengi. Schools inaanza juniors ni 15, 16, alafu youth ni 17, 18. Imekuwa mzuri sana mchezo wa leo. Na schools wametokea wengi, tutakuwa na mchezo kama mara 3 kwa mwaka, wakati wote wamefunga shule. Leo tulikuwa na mchezo hapa Siaya, tuko hapa Ndere, tulikuwa na games hapa ya juniors, tumecheza vizuri, kiasi yao wameperform vizuri, na sasa tunatarajia kwenda Kisumu mwezi wa 9 tarehe 14, tutakuwa huko Kisumu kwa muda ya siku 3. Sasa upande ya financial ndio tuko chini kabisa, lakini vijana wako na talent. Upande wa financial tuko chini na tunaomba usaidizi kutoka kwa county kuturushia kidogo ili tufikishe vijana kwa hiyo game. Na tũrĩ iharo-inĩ kamĩtĩ ya mĩthako ya ngundi bũrũri-inĩ nĩ rugũrĩtie mĩthako ya ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩkuruhania arutwo a mathukuru matiganĩte ĩgĩtanywo kũhanĩka mwena wa Nyanza oro hamwe na ithũĩro rĩa bũrũri, na kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa BFK Albert Mutito, mĩthako ĩno augĩte gũkorwo ĩgĩkuruhania andũ ngũrani na makĩria arutwo arĩa marĩ na ũkũrũ wa gatagatĩ ka mĩaka 17 oro hamwe mĩaka 18. Na ngagĩcokia ngatho cia mwanya mũno makĩria we mwĩroreri witũ. Hau niho tũgwĩkĩrĩra gaturumo gĩkunjũro gitũ kĩa mohoro ma thaa 7 mangĩ nĩ kũmamũkĩra cikĩhanda thaa 10, thaa 1 hamwe na thaa 3. Nĩ njĩtagwo Muthoni wa Wambugu na no tũgĩcemanie mũthenya wa rũciũ, Ngai atũkinyanĩrie, mũgĩtinde thayũ rũciũ tabarĩra-inĩ ya igagũrĩro kwambĩrĩria thaa 1 kinya thaa 4. Tũgĩcemanie rũciũ, tindai thayũ, Ngai amũrathime, na nĩ ngatho mũno makĩria inyuothe mwatwĩrora, inyuothe mwatũma ndũmĩrĩri nguhĩ, tũgacokia ngatho mũno makĩria, tindai wega na Ngai amũrathime.